rĩa rũrĩrĩ. Aya rĩu tũkĩrĩkia thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Tũmũrĩke marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ, na tũkĩrĩ na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ĩti na Daily Nation nĩ rũgano rwa ndona yekĩirwo ritũ mũno makĩria rĩ. Rũrĩ namba 7 nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka, na mũthĩ akĩrĩ na mũcemanio na ateti a kĩama kĩa Wiper, na mũcemanio ũrĩa ũkorwo ũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Stone Athi Resort kaunti-inĩ ya Machakos. Na Kalonzo rĩ urikane mũcemanio ũyũ aratabanio rĩrĩ akoretwo uga nĩ mathĩni wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Na rĩu rĩ ciũria ũkwo gĩcokeria andũ aya rĩ nĩ ciũria cigĩmainie na makũrora nako na magũikara atĩa. Urikane nĩ kũrĩ mautithĩtie poster angĩ makautithia makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria gũkorwo makĩutithia rĩrĩ poster ici rĩ ciĩna rũri rwa ngwatanĩro ya Azimio, ciĩna rũri rwa Raila Odinga. Rĩu ũkariga atĩrĩrĩ tondũ Kalonzo nĩ kĩama kĩa Wiper nĩguo nĩkĩo mathĩni wa ngwatanĩro ya Azimio rĩ aspirants aya matanyihire 543 rĩ magũcoka marore nako kana magũgĩthiĩ nako. Koguo Kalonzo nĩ ũkorwo agĩkĩaria kana nĩ ũkorwo agĩkĩarĩria aikari kana ateti ya kĩama kĩa Wiper akorwo akĩmera atĩrĩrĩ tũgũikara atĩa ka tũgĩka atĩa. Nĩrwo kũringana na mũndũ gwĩtwo Mutula Kilonzo Junior rĩ nĩ kũririkana nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo arĩ haha kwa haha na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, na gwatuĩka nĩ akoretwo kĩhana tarĩ mũndũ ũtarũra ke mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka advice. Mena njamba ĩtagwo Dan Manzo na David Malombe. Acio nĩ andũ tũbatiĩ kũria ciũria nyingĩ mũno makĩria. Ngwĩciria aya nĩo makoragwo marĩ ene kĩama gĩkĩ kĩa Wiper, na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ ngwĩciria nĩ ta rĩu we nĩ mbica ya Wiper, no arĩa makĩrĩ harĩa riko-inĩ kana itahĩrio-inĩ rĩa nĩguo njiguaga rĩgĩtwo nĩ mũthuri ti mũthamaki TT. Arĩa makĩrĩ harĩa itahĩrio-inĩ rĩa ndeto nĩ andũ aya ndagweta atatũ, ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Mutula Kilonzo. Rĩu akĩriga atĩrĩrĩ mũthia gũkũrĩkĩra atĩa na tũthiĩ ngathĩti ya The Standard rĩ no tũkũmũrĩka tuone Kalonzo harĩa akĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tukiuga akĩrĩ handũ haceke mũno makĩria atoe matua make o itua rĩrĩa atua rĩ rĩakorwo nĩ rĩa kũhũrithania andũ ake makariga atĩrĩrĩ mekũrora nako. Tondũ ũguo tauga akĩgweta Bwana Wambũgũ nĩ atĩrĩrĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ ũkũrora nako tondũ we wakĩrutithĩtie maratathi ũkauga atĩrĩrĩ ngarũgama na Azimio. No rĩu rĩ mũnene wa kĩama kĩa Wiper rĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ rĩ agatuĩka na akiuga atĩrĩ tũtikwenda ũhoro wa Azimio. Wakĩriga kana maratathi gũkĩprint mangĩ nĩ kũringana rĩu ta mũndũ gwĩtwo Sonko rĩ nĩ aprintĩte ngari ciake cia Azimio ũrĩa wakĩrũma gavana kũrĩa Mombatha. No rĩu rĩ na nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ arute maratathi macio akorwo akĩmandĩka Wiper. Rĩu kwatuĩka atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kotoko na possible hostility ngucanio kũu thĩinĩ na makĩria kumagia kũrĩ arĩa marũgamĩte na kĩama gĩkĩ kĩa Wiper nja wa kaunti ithatũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Ikamba-inĩ. Tondũ nĩo marakiuga atĩrĩrĩ Kalonzo rauma thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio rĩ tũkũrũgama na Azimio na tũkũnyita mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mbaru. Ũguo kanekana kĩama gĩkĩ kĩa Wiper kĩrĩa kĩrũgamĩtie ma MCA 400 governors 11 nĩ kĩageria masenators 22 na kũkũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ marũgamĩtie andũ 110. Mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Ndairema rĩ ũrĩa mũrĩkĩtwo na njĩra nene rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Philip Kaloki ũrĩa ũrũgamĩte arĩ mũnini wa mũndũ gwĩtwo Igathe, na ndĩrona nĩ autithio wĩra mũingĩ mũno nĩ Igathe. Nĩ wangerekana nake arĩ haceke mũno makĩria tondũ wa rĩrĩ gĩturwa gĩkĩanĩirwo nĩguo Wiper ĩhorahorere nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka ahorahorere. Rĩu ona neo rĩ Kalonzo agĩcoka akiuma. Rĩu kwariga atĩrĩrĩ nĩ mũnini wa Igathe arĩ thĩinĩ wa Azimio akũnyita ũmbaru nĩ Kalonzo tondũ Kalonzo augire akoma gĩturwa gĩa president kana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Karatathi ga gatandatũ rĩ ndĩrona nĩ njamba na ũndũ ũmwe na atumia arĩa marakorwo makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa president. Mũthĩ rĩ gũkorwo kĩrĩ mũthenya defining moment njiguaga andũ na kĩngeno makiuga tondũ mũthenya wa mũthĩ rĩ tũrarĩtie na Bwana Kamau na nĩ kuona mbica yake haha tũkorwo nake gũkũ
nĩ njamba kuma kũrĩa Murang'a na nĩ kuona ona he mũthuri ngũmenya mũndũ wĩtwo Ruben Kigame na angĩ aingĩ makĩrũgamĩte mahũrĩtwo mbica ya kuga tuko pamoja na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩguo marathiĩ na kũrĩa kwa IEBC makorwo magĩkwo kĩndũ gĩtagwo verification mamenye atĩrĩrĩ andũ aya nĩ megũkorwo makĩhĩtũkio kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa president rĩrĩ twagĩtigia thikũ 77 nĩ kũrĩkana makoretwo metĩtio thaĩri na oho magakorwo magĩtio thĩinĩ wa kaunti 24 thaĩri 2000 na gũkĩongerera cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda rĩ nĩ makoretwo magĩtĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo photocopy cia ibandĩ 48 iria makoretwo makiuga ti wega gũkorwo magĩtio thaĩri ciothe na aingĩ rĩ nĩ arĩa matikinyanĩirie thaĩri ici na ũndũ ũngĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hihi nĩ woete thaĩri iria cirecokera nĩ tondũ wahota kuoya thaĩri ya mũndũ maita ta merĩ tondũ nĩ ndakwĩrire bwana wa Mbũgũ rĩ nini nĩgũka ngũnengere thaĩri yakwa na hihi ngũnengere photocopy ya ID yakwa no batarĩ ũnjikie cia maitho koguo nĩ kĩũria kĩnene mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo makĩrũgama thĩinĩ wa iturwa cia president na wakiugĩte makiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩngĩ angĩ matigũkorwo makĩrũgama thĩinĩ wa iturwa ici kana matigũkorwo makĩheo kanya nĩ IEBC nĩ megũkorwo makĩrũgama na ũmwe wao no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kana hihi mũthenya wa rũciũ thutha wa gũkorwo magĩthũrimwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ IEBC rĩ nĩ tũgakorwo tũkĩmenya kana hihi andũ aya arĩa tũkĩonete nĩ kĩndũ 55 kana hihi othe nĩ megũkorwo makĩhĩtũka kĩgerio gĩkĩ kĩa IEBC karari namba 5 rĩ icigomo na kamĩtĩ ya IEBC mwaka ũyũ kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na kwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ igĩte kĩgĩna kĩngĩ kando harĩ ciringi 44 birioni rĩ nĩ kwakĩoneka ta kũngĩgĩa na run off thĩinĩ wa gĩthurano kĩa president onakĩo nĩ gathĩkĩte kĩgĩna kando gwatuĩka ciringi birioni 42 gaturumo ithano rĩ ticio IEBC ĩrarĩ control directly icingĩ ciringi birioni 1.7 rĩ cikwĩhanwo nĩ ministry ũndũ ũmwe na department itiganĩte honge itiganĩte harĩ ciringi milioni 200 rĩ ici nĩcio cigĩrwo president office ya president nĩ ũndũ wa ituĩka arĩa wathani karatathi ga kerĩ na gatatũ rĩ ndona riboti yetu kũhutĩtie thĩinĩ wa gĩtwe gitu kĩa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na mũno makĩria rĩ nĩ ũrĩa airĩtu makoragwo makĩnyĩrĩrwo na njĩra nene kũrĩa mathako-inĩ ateng'eri kũrĩa mĩthako-inĩ twana airĩtu ti ũmwe kana erĩ makoretwo makĩũragwo na njĩra ya kĩriga mũno makĩria na kũratuĩka to kũragwo tu nĩ makoragwo amwe matũgĩtio mbara nene mũno makĩria na arĩa angĩ rĩ makoragwo na makĩhamwo kĩmwĩrĩ ta rĩu nĩ kuona he mũirĩtu hetwo rĩtwa Debora haha akiuga thĩinĩ wa ngwatanĩro ya wendo ĩrĩa ĩkoretwo nayo ya mĩaka 12 rĩ akoretwo hinyĩrĩirio na njĩra nene mũno makĩria kuma mwaka wa 2007 nĩ rakĩona aragĩũka atarĩirie nĩ marũrũ marĩa arĩ namo ma wendo na ngwĩciria nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria na ũhoro wa ma nĩ atĩ amwe nĩ kũhamwo kĩmwĩrĩ arĩa angĩ kũhũrwo na mũthia rĩ marigagĩrĩrio gũkorwo makĩũragwo na kwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ mahamagwo mũno kĩmwĩrĩ nĩ promoters aya coaches managers nĩ makoretwo makĩmahahama kĩmwĩrĩ mũno no tondũ nĩ ateng'eri na makĩena rĩtwa inene rĩ mũndũ agetigira kwaria mũndũ akorwo agĩthekererwo nĩ kĩndũ gĩgĩtwo community ona ndĩronaga rĩrĩ he mũthigari ũrĩa yũragire kũrĩa Limuru kwa DJ Ren na mũthigari ũyũ rĩ nake rĩ akoretwo thutha wa gũtigana na ũrĩa wake njiuga magĩtwo baby daddies ũrĩa wakĩrĩ baba wa mwana wake rĩ agĩkĩgĩa na mwendwa ũngĩ makĩendanire nawe akoretwo akĩmwendete na ngoro ĩmwe no kumbe njamba ĩno nayo nĩ ĩrĩ kamũndũ kangĩ na hau rĩu agĩthiĩ kũmĩcerera rĩ arakora akĩrĩ na mũndũ ũngĩ na thutha ũcio rĩ arakĩigĩrĩra njirũngi na rĩu rĩ nĩ maũndũ moru mũno makĩria na akũrĩ andũ nĩ meyarie arĩa makĩrĩ na marĩtwa na iko mũtirahotana rĩ ebutĩra mũndũ niĩ nenda kwaria rika rĩrĩ inini rĩ ngameko aiko mũtirahotana rĩ rika rĩrĩ rĩu rĩa timo rĩ aiko mũtirahotana na mũndũ rĩ mweherere ona he njambĩra njĩraga atĩrĩrĩ mũthuri wĩtagwo Mũrĩithi andũ ndĩrarĩ harĩa Rwaka aranjĩra atĩrĩrĩ it's time rĩngĩ mũndũ akinyia rĩu ta mĩaka 25 agabundithio atĩrĩrĩ thinking beyond love tondũ kũrĩ andũ meciragia o haha nĩho mũthia no gĩciria atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ ta ũcio rĩ ararĩ na mwana nĩ angĩrabatie ciria atĩrĩrĩ handũ ha gũtigĩra mwana wakwa sister yakwa rĩ ndĩna maisha mbere ya wendo gũtigana na icio mũndũ wĩtwo Kang'ata rĩ nake rĩ arauga atĩrĩrĩ thimũ yake rĩ
neo iro nĩ mũndũ na akoretwo atumĩire andũ message andũ 2,000 na to message yo ũguo akamatumĩra o mũndũ 500 igacoka ikarivaco no kang'ata rĩ arauga ũyũ nĩ mũndũ ũrenda kũmũthũkĩria rĩtwa werĩ nĩ andĩkithĩtie riboti kũrĩa borithi-inĩ ya Maragwa arauga ũhoro ũcio ti wa ma. Karathi namba 10 rĩ nĩ kamũirĩtu kairĩtu kanini mũno makĩreketwo Ivari-inĩ wa Mbũi nĩ ndona mbica yako haha nĩ kairĩtu karĩ thukuru karĩ kĩrathi gĩa form 3 na kũrĩa katuka karĩ thukuru wa rĩrĩ Kĩhumbui-inĩ secondary school kũrĩa kaunti ya Murang'a na kũrĩa kũrĩ mweri Mĩĩ tarĩki 9 rĩ nyina nĩ amũrutire cukuru nĩ ũndũ wa kwa marĩhi ma school fees yake na ciringi 22,000 rĩu mwana ũyũ akĩrĩ mũciĩ nĩ arakeyumĩrĩtie na akauga na kaumia na kĩrũbaũ kĩandĩkĩtwo please help me go back to school please akĩrĩ harĩa kana arĩ Nairobi rĩu rĩ kwa gĩtukana gĩte ciringi 22,000 nĩguo arauga wendo wake nĩ gũcoka tu cukuru akorwo eka atĩrĩrĩ agĩthoma na arutwo arĩa angĩ na rika rĩake na akĩhoya andũ a wendi mwega. Wathiĩ karatathi ga 12 rĩ nĩ tũgũkora ciĩgiĩ ũteti. Karatathi ga 12 rĩ nĩ cia Kenya Kwanza. Mũthenya wa ira rĩ nĩ marakĩũrũrangire we nĩ maragĩkinyira nginya kũrĩa Rift Valley marakorwo makĩhutia kaunti ya Naikuru no marakĩhutirie kũrĩa Uasin Gishu ũndũ ũmwe na marakĩgera kũrĩa Kericho na Baringo nĩ maregayanĩtie ikundi amwe magĩtongorio nĩ mũgathe kana nĩ mũgathe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ tiwe wakĩheirwo mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno na mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nake nĩ arakĩrĩ kũrĩa Baringo ũguo nĩguo marakoretwo makĩgayanĩte no othe rĩ mĩario ĩrĩa tũragĩkorirwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ira rĩ nĩ atĩ ta kũrĩa Naikuru rĩ marakorirwo makĩgathĩrĩria mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhĩka tarĩwe ũgĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ gavana wa mwagĩrĩru mũno makĩria thĩinĩ wa gĩturwa kĩu na oho rĩ marakorwo makiuga tũthurĩrei atongoria a Kenya Kwanza marakorwo makĩmera tũthurĩrei gathuti kega ga Kenya Kwanza na ũkĩona thĩruta kũrĩa mwena wa Kesesi rĩ maraugire tũtirenda mũndũ gwĩtwo Mishra tũkwenda mũhe mũndũ gwĩtwo marakiuga mekwenda mũndũ gwĩtwo Torgos Electorals na ũkĩona nginya kũrĩa mũndũ mwena wa Moibeni rĩ marakiuga mũhe mũndũ gwĩtwo Silas Tiren ũguo maikũrũkĩte na ũkiuga atĩrĩrĩ o makwenda thuti na ũndũ ũngĩ marakorirwo makĩarĩrĩria na ngũciria tũkũmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rĩ nĩ atĩ maraugire thirikari rĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria ABC gũkorwo yage gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩire na marakiuga nĩ ũkĩona na maramũrĩkire CS Mucheru na CS Fred Matiang'i makiuga atĩrĩrĩ makoretwo makĩingĩrana na kagwĩkuruhania na ũteti andũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra. Karani namba 13 rĩ nĩ Cikimenya Raila Odinga na kwarugire ang'ethanĩri arĩa itũ twacindana nao rĩ matingĩhokirwo kĩndũ gĩkorwo kũrũgamĩrĩra mĩtitũ na makĩria amũrĩka mũtitũ wa Mau akĩarĩ ikari kũrĩa Narok kĩharo-inĩ kĩa Ole Ntimama na kũrĩa akĩmeria atĩrĩrĩ wona mwathura rĩ nĩ ngũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Mau na nakĩmerĩra atĩrĩrĩ ona thurwo rĩ kwa andũ magũthiĩ Kenya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũiya indo cia mũingĩ hau mũico rĩ ndĩrona kũrĩa Kiambu hĩtahĩtano nĩ nditũ mũno makĩria wa Matangi Senator na mũthuri ũgwĩtwo Patrick Wainaina wa Jagu kwatuka rĩu henya rĩrĩa gavana wa Kiambu rĩ rĩu kwagĩtuka nĩ Azimio versus Kenya Kwanza nĩ ũkũmenya mũndũ ũgwĩtwo wa Matangino wĩna tigiti wa UDA kuna mũndũ ũgwĩtwo Nyoro arĩ na kĩama kĩa Jubilee nake mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo rĩ na Kina Tujibebe kwagĩtuka nĩ hĩtahĩtano ĩrakĩonekana ĩraitũho ũrĩa kũrakĩa anoririkane kũringana na mizani rĩ rũhonge rwa ũthuthuria rĩ rũgĩtwo Matangi rĩ no rĩ mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo 34% na Kabogo rĩ arĩ na 22%. Na ndũkahũthio rĩrĩ Njambe gwĩtwo wa Matangi ndakwĩra anarũgama MP tarĩrĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩu arũgamĩte ta gavana ta mũndũ kĩũmbe wakigatĩrĩrĩ wa Jango rĩu rĩ tũgweterera tuone ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere twatigie thikũ 77 tũmũrĩke gatuni kamũnya wa ũmũthĩ rĩ nĩ Cikimenya na mathako kĩharo kĩandĩkĩtwo AFCON nona kĩandĩkĩtwo AFCON rĩ mũndũ ndona kana ndona haha rĩ ena t-shirt yandĩkĩtwo CAF na kĩgo gĩake rĩ nĩ mũbira
mupira andikitwo CAF agoka akanyita mundu andikitwo Kenya nake mundu andikitwo Kenya agaitwo nake andikitwo Kenya akamenya atiriri ndagwitwo ari wiki agaita local talent nake ndu akagira local talent agakimeita gucio ni thina uria ukirikwo wakagi kana wa mupira ona makiria ni kuririkana FKF ri ni kuretwo ri na kahinda karitu muno makiria turarikirie mieri 6 egokorwo tukire na caretaker committee yarikia ri irandika report irauga ithuĩ nituona no he maundu mangicenjio maya na maya magacoka maranengera transition committee iratongorio ni Linda Ugutu twetereire kuona hihi nitugagia na FKF tere twari nayo mbere irithikagiririo ni CAF irithikagiririo ni FIFA newe niguo twetereire Amina Mohamed gwiciria na ihinda iritu muno makiria ni kuona CAF ni iratuitire irauga atiriri ona AFCON ri mutigukorwo mugikinya thiini wa qualifier iria cirakiambiriria thiini wa kiumia turorete tigari kiumia gigituri kiumia kire turorete muthenya wa Wednesday tariki 1 mweri ni utukiambiriria wa June niguo AFCON yakiambiriria qualifiers tukimenyere magathaka mbeteke no ya AFCON ona ukiona ithuĩ nturaitirwo tumerirwo Kenya ri tutikinyanirie ikiro bai mukorwo mugisolve mathina ma kuria mucii na ukiona thina uria ukiri nginya CAF transition ni kuona ni maraigatire Mathare United irero bai inyuĩ ni mwaremirwo guthaka game ithatu koguo ri ntomũreregate directly no maraita maithori na gwiciria ni oya local talent ukire kuhio karathi ka muthiari ni kumenya kuna ituika ria CBC kunginyagia kindu gitwo grade 6 ya junior secondary thirikari yaugire atiriri thuku-ini cia andu kiumbere ni tukumurika waki wa irathi cia kindu gigwitwo junior secondary schools thini wa thukuru cia andu kiumbe na kwa thini wa thukuru cia thirikari ri 96% ya irathi ci ni rikitie gwakwo tigire thini wa karatathi ka The Standard ndirakiona haha ri ni andu makimurikitwo munini wa mutongoria wa bururi ndona magikarire ngari na mundu gwitwo Susan Kihika mari kuria Rongai na wagikuruka hathiri ni bicagi muno makiria ya Raila Odinga mena Charity Ngilu na munini wa mundu gwitwo Raila Odinga thini wa kihitahitaniro giki mundu gwitwo Muthawangari wa Karua na riboti ici ri ni kimurikitwo thini wa karatathi gatandatu ndu mugwanja na ni ukiona Kenya Kwanza ri marakire kuria Rift Valley gutigirira atiriri gwiciria ino niyo stronghold ya mundu gwitwo Ruto na njira nene makiria no marakire kuria gutigirira ati kura ciao cikire gikabu-ini kimwe na kuria Rongai nikuo ni ukirikana ni gukorwo kire na mubunge kana ni gukorwo kire na mubunge wa Kanu na kaingire kura cia guku maragiko magithie kuria makimera rita riri tigirira ini mwathondeka maundu kura ici ri ona twikiri Kenya Kwanza na ndungito ni gukurite tukumurika ri ni mundu gwitwo Ruto ri na kambe yake ri maragikorirwo magiukirira mundu gwitwo Mucheru akirugamirire ukinyaniria kana kindu gwitwo ICT uhoro wa ukinyaniria na mitambo ya kiriu na mundu gwitwo Fred Matiang'i tu akirugamirire cabinet kana ministry ya ciegemaini na marema kana ugitiri wa thini wa bururi witu wa Kenya na marakorwo makiuga andu aya makoretwo magikuruhania na njira nene muno makiria thini wa kuhurira campaign mundu gwitwo Raila Odinga no ne ukurikana Mucheru akiuga ona akikaraga Kenya no na kugo ndakahinyiririo ni mundu no ho ri Kenya Kwanza makauga mundu gwitwo Mucheru ri he kundu agite gukinyia 3G kuririkana 3G ri ni mutambo uria uko giteithiriria mundu uko akiingira thini wa internet na njira njega na wakora riu tondu tukiri hinde-ini ria andu gukorwo makirora ringi kura yaku ri ugaikiria ku ugiverify na maundu ta macio magakorwo makimurika na kurora hihi ri riu ndirakiona andu a Kenya Kwanza makiuga he kundu andu matarahota kumenya wega na riu ri makiuga ukoya hihi ni ndi kuria Rift Valley kura yakwa ngaigua igikitio ta kuria mwena wa ringi Nairobi kana kuria kungi ta riu ni kuri Kasarani ya guku Nairobi na kuria gwitu wa Rubagoni ri ni kuri handu hetagwo Kasarani riu no ukore ringi handikirwo Kasarani wewe kuria Rubagoni ri handu ukorwo ugikiria kura kuria Kasarani ri wakora wareho Kasarani ya guku Nairobi karathi namba kenda ri ni cia mundu gwitwo Charity Ngilu na nukumenya ntwako tahutisha Kalonzo Musyoka thini wa gatheti ya Nation arauga atiriri Kalonzo ri andu aria maramuikaria thi ri ni kumute maramute tondu akiwa ni hariirie ugwi sacrifice mwenyewe akorwo kiria Kalonzo enda gwikirwo ri amwikire na akiwa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri ni erirwo indo nyingi muno makiria ni erirwo giturwa gia prime CS akirirwo ministers cigana thini wa kiama kia Wiper urauga mundu ya advice
Kalonzo kumuhingica ramuhingica na akiuga Kalonzo ni arwe na utirira muingi muno na utiria bururi wira muingi muno no kuri andu mautite wira muingi kana kwa andu me sacrifice the hida iraya gukira mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na koguo tigiti wa mundu gwitwo Martha Wangari wa Karũa ri uyu Kalonzo aratetia ri okire uhinda ria riagiriire akiuga kuri kambunyo na Kalonzo amatiganiria ri amaukorwo wa mundu ugwitwo Raila Odinga ona Kalonzo atakiriho tuthie gicokie thutha nginya karatathi ga gatano nona atiriri 5 pm post ena kuga atiriri Prime Minister itura ke Prime Minister ni kio kiari gikirirwo muno makiria thiini wa BBI kana ocenjia gatibu ria wendekithitio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga na riu ri he andu mahuraga na he andu maunyitaga mbaru twambirie na aria mahuraga William Ruto ri ni umwe wa aria mahuraga na njira nene muno makiria na riu ri ni urakiguire we ri arauheire ritwa ringi na mundu gwitwo William Ruto ri aramita Prime Cabinet Secretary kana Prime CS neria igako ikinegerio mundu gwitwo Musalia Mudavadi na riu andu nimororania ciuria nyingi muno makiria hihi tondu winyi muratwira horo wa Prime Minister na uri kuririkana agikuria gikiuria giki no ukinjira ati hena kindu gitagwo executive order na nigukionaga mundu gwitwo Makau Mutua kiuga atiriri mwena wao ni kuririkana Kalonzo Musyoka ri ona tiga agikorio kieheria na kuga we akarogama ta president ri akene hetwo kiturwa giki kiria mwena wao na kumaragita Chief Cabinet Secretary coke he Makau Mutua rauga atiriri ti wabici ingi turoka guthondeka no giturwa gia gutua CS umwe munene ukira ari angi toria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire agitua mundu gwitwo Fred Matiang'i CS munene ukira ari angi no tikuga ati ni wabici ingi tuka guthundura nake mundu gwitwo Muratheri David Murathe rauga atiriri mundu gwitwo Ruto ri ni aguraga giturwa giki na njira nene muno makiria no riri arakiuga ni akorwo kiheana giturwa giki niki ni ciuria cirakirania muno makiria ni kuririkana ni giturwa gikarirwo thiini wa miaka 5 kuma mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013 ni mundu gwitwo Raila Odinga thutha hindi ya thirikari ya nuthu mugate na ni agiteithĩrĩirio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta undu umwe na mundu gwitwo Mudavadi koguo ni tugweterera riri tukimeho uhoro uria uko wikara hau katathi namba 4 ri kurwo rwa mwana mundu ni muciari na undu akiona hari gikundi kiho kiumbite getumi matanyihiri igana rimwe ayakora tuka ni kuhonia marahonia nguraro ni kuhonia marahonia iroda thiini wa ngoro ciao thutha wa ciana ciao gukua na njira ya kiriga andu ni rugano rwa mutumia ugwitwo Miss Njoroge haha ruhianitwo aikara kura bururi-ini wa UK makirima ya miaka 20 ndura kiuga atiriri riu agicoka uko bururi-ini wa Kenya ri aracokire na ithanduku rikuwite mwana wake thutha mwana wake gukua na njira ya kiriga kura bururi-ini wa UK nako tuka Miss Njoroge ri no umwe gatagati-ini ka atumia aingi amanyambe na kuhonia iroda ciao ciana ciao cikute na njira kurarigane ihana atia ati uthiaga na mwana agacoka ithanduku ri ari muhu ni kuna mari na mwana wake tariki 17 mweri-ini uyu no thutha ucio ri aracokire gukorwo agiuka na mwana uyu thutha mutheri ari ithanduku na to mwana tu imagine ari muhu ona kuna hena mutumia uretwo atiriri Muce wa Njiru nake ni nyina wa ciana igiri kuma kuri Gitengera mundu gwitwo Fredrick Muriithi na Victor Mwangi na ona ori maracokire mari ithanduku gwakiriga atiriri muthia ciana iria cikiuma guku ri ana ukiona magitetia makiuga ona rita kuria UK ri makoragwo makiri na ihinda iritu muno makiria tondu riu ta ciana ici cieri ri ciuragirwo na njuragano no riri thutha wa guthie kuria justice guka kana gugitha kihoto ri wagikorwo kiri undu muritu muno makiria niguririkana muthenya wa Friday ntwari na muiritu anjiraga atiriri ataria mathia kuria Saudi Arabia na makona makiri na ihinda iritu muno makiria ati we ri uriaga matigio ma andu acio uguo ni ukiuga ciana citu ria twacitoma kuria ri tugatigirira ati niturakorwo tukienda kumenya maikarite atia WhatsApp ni yagiukire na no urire mwana waku na WhatsApp no ukorwo ukiaga kumukinyira na namba no ni wewe utigirira atiriri ni twamakinyira karathi namba 12 ri ni cigumwenyi na kandi ya agenda hari gituro kia deputy president na kwakorwo akiuria atiriri mundu uyu gwitwo Martha Wangari wa Karũa ri akino hotwa gucenjia kandi ino ya gituro kia deputy president kumaniriro na kuria kuringana matharu ya maundu makiutete mundu gwitwo Macharia munene ri arauga ii nima mundu gwitwo Karũa no hoti wa kurehe kura nyingi kabuini kia mundu gwitwo Raila Odinga kuna thutha wake kwanirwo ri ani kugina gikeno
na bururi ni wacenjirie na njira nene muno makiria kuona niwe mutumia wa ona kwa na rogama ri theci kwa tukania kuhiriirie power ukema mahinda maria onake anerogamia niwe mutumia wa mbere rugura gatiba ino ri ukura gituika deputy president kana kwanirwo ri deputy president designate ona kwa ukire na angi makirugamiti kuria angi make ni thutha uyu kwa gituika kandi ya mundu gutuma tha wa ngare wa karwari aingi ni maretikirania no aria mukiro ri ungi wa Kenya Kwanza ri marauga bado gutiri kandi cenjetie na gutiri ndu ugucenjia tumurike gatuni athie thiini wa gatuni ri ni kuona he njamba ikarite haha thi na ina kindu gitagwo catralis ni ndaigua cigitwo handu ndari na ni ukiona akinyitite wega muno makiria hena ino ni nguku ni nguku na muno makiria na nguku ino ri yandikitwo propaganda na nguku ino ri ni ukiona hena promise nacio ni ikunikiirio na haria 2022 ri ni mucuba wa mihehu na ni ukiona aya nao ri hena njamba igiri cirauga atiriri bon appetit ni ukiuga atiriri gwiciria mena appetite ni ukuona thiini wa hihi gitambaya kiria gikunikite metha ino ri kiandikitwo Mount Kenya region ni ukiuga atiriri ndo Mount Kenya ri ni kuga ati maraheo irio cia propaganda ni kuga ati maratungio propaganda nguku ni thaka muno na ni kindu githaka muno riu nona propaganda igicoretwo nguku ni kurani irona atiriri propaganda taragitarukia Mount Kenya nicio nyingi no promises cia haha ri nikunika ni mutiro ona tutwika he kindu ikunike ri ndungimenya kiria muronio ri no propaganda kajuithi karia aranyua ri ya 2022 kandikitwo 2022 ti mwaka uyu na kaigitwo riri haria muthia-ini wa riri wa metha ni kuga no kagwe ndagika yothe ndakwira tumurike karatathi ka muthia ndakiona ni mbica nge muno makiria aya ti andu mekuriga ona no ndimagwete na maritwa rio wete gikombe na iguru ri ni Fernandinho irari game yake ya muthia na no akiona what a way to finish it niguo ndakiguire ange no makiuga thiini wa miaka kenda iria gikarite na kirabu giki na riu ni aikioete ikombe ciothe iria makioete ri akoretwo akiri part of akiri captain na ni ukiona ni araikorio gitongoria kirabu kia Manchester City korwo makioya gikombe kio gia gatandatu na ni ukiona ni kuma marakiumire thutha marakihuritwo bao igiri kwa noti gibindi-ini kia mbere no thiini wa gibindi gia keri ri kuragikwo gikirwo super sub kada etagwo Gundogan Ilkay Gundogan ri aumite kuria Jerumani na akorwo agiteithĩrĩria kirabu giki kia Manchester City gukorwo makihotana bao 3-2 marakorwo makioya gikombe gia gatandatu na ukiuga ni record njega muno makiria akiona thiini wa season 5 ri mari na ikombe 4 haya uru magikeire ni marakenire muno makiria na riu ligi ya Ngeretha ndiragithirire ni narikire na to ligi ya Ngeretha tu na ligi ya Serie A ri na ni marakorio makirikia Serie A ri ni marogire ni AC Milan no maratengeranitie githemba giki gia point imwe gutigana na point imwe magakabana uguo riu ri marakorio magitiga Inter Milan na riu ni to na ni maundu tugukorwo tugikira muno makiria thiini wa tabarira itu hwaini wa umuthi kuria Ndurumeni haro-ini tukimenya uria maundu marakorio magikara ni ndu wagitha ri ngona ntombe twikirie coko gicokereria ri cokereria mundu gwitwo Mheshimiwa Wambugu kiri guku no wa mbere ri ndurokenya mbe nguithie mundu gwitwo Mwas Official o ringi ni andu mite ngeithi jambe gwitwo Harrison Muthuri onake akijira akiri mitambo-ini na hari jamba itagwo iranjiria ri guthie thika ri haria witeithie ri etagwo Wilson Kani yadego mwe fancy mena mundu gwitwo MJ ri atiri gukinya thika uguo ri ni muruga gathufu gathaka muno ni gukinya uguo ri uthie hau ambe uringirwo riri ikombe gia thufu nega ucokie kiria ni manjirire jokie mayo wacoka ri wire Kamau ri ya guka uguo ri agere witeithie de uringirwo ikombe gia thufu na mundu gwitwo Peter Peace onake ndakinjiriria ari oku na ngoire muno makiria no mwire kari ko ririkane twina customer ungi ngwiciria ni tuko tukimurika njamba ya wira mundu gwitwo Timu Maina muhuri twa mbica tumenye akoragwo akinjira maundu ni arungiriire tumenye kana nima ukimwire the Pluto tuko tukimurika maundu uria makiagire na ni ri weekend ri ndiracerete kuria Rwaka na riria wakiona mutwe wa huthio ri huthagio ni njamba itagwo Ben Kinyozi haria season 2 na turakiri nake aranjira ngugeithie na ndarari wika mari na muthuri itagwo Marithi na kada itagwo Albert Mushoki ya haria Ndendero maranjiria ngugeithie muno makiria akura ni turakinyia kuria Naikuru he
nyarari etagwo Natash Oh, kana okay. Naomi kuria Naikuru iranjirie mwanake ucio mukoragwo nake ri akoretwo agiturumiririre muno makiria mitandao-ini no riu tutiragikinyire riu television-ini aranjirie ngugeithie muno makiria na njamba itari ya tutiga muthuri wetagwo Buda wa Mai etagwo itha wa Mbui aranjirie onake ngugeithie na andu othe akuria kwanja wa rubaga etagwo Mathukiri ndikwenda kugweta mundu niguo ucio ngenda kugia atiri ugwetire ng'ania na ngweta aranjirie ngugeithie na njira nene muno makiria ngeithi nĩ nginyu nĩ ngatho twambe twĩkĩrie tũmũrĩkie ndũmĩrĩri cia na cia wonjoria tũcoka gũcokereria rĩ tũyakigia thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio tũmũrĩke maũndũ maikaire atĩa na Mheshimiwa Wambũgũ kũmũgia kũrĩa kaunti ya Kajiado. Athĩni mĩtambo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiumango-inĩ.